Ene migunda na nyanjara cia nyamu cia githaka na mahiũ aria mari icigo-ini cia umbunge cia Laikipia ithũĩro na ya rũgongo makoretwo magikaira thirikari ihamũrithia arĩithia gũthamathama aria makoretwo makĩrĩithia migunda-ini yao matarĩ na rũtha, na ũguo thirikari igĩtua itua rĩa kũmarutũrũra. Hii area tukiangalia kweli usalama imekuwa ni shida kabisa, na unajaribu kuona vile wafugaji wamekuwa wakitapakaa huku, wanatapakaa wakipita, wakikuja mnajaribu ku raise issue kwa watu wenye wahusika, lakini hakuna action yenye tunapata kama wananchi. Ni shida, tuko na shida kubwa sana, na hata siku hizi hatulali. Sisi wakaaji wa Wangwashi hatuna amani yoyote. Sisi wengine wazee ambao tuko wazee sasa tunalala nje, na ile miaka ambao tuko nayo hatustahili kulala nje. Right now ng'ombe zangu hasiko nyumbani kwangu. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩgathĩrĩrio nĩ ene nyanjara ici, ona gũtuĩka kũrĩ na maũndũ marĩa thirikari onayo ĩrenda makinyanĩrie nĩguo kũgĩe na kĩhonia gĩa gũtũũra. Hwaĩ na hwaĩ ũcio ũngĩ nĩ tũkoretwo na thĩna, no tũkaigua twĩna thĩna tondũ nĩ tũrabatara o kiugo tu kĩmwe gĩa gũtũcokia muoyo, nĩ tondũ area no yothe kũringana na ũrĩa kũhana ũgitĩri ti mwega na hanini. Nĩ tũikario nĩgetha tumenye maũndũ marĩa matũcirĩra maũndũ ma aikari aitũ macoke mĩgũnda-inĩ ĩno yao arĩa morĩte, maikare marĩithie ng'ombe iria mararĩithagia kagombe kamwe kana kangĩ, tondũ nĩ ũru mũno mũndũ agũrĩte mahiũ make na rĩu arathiĩ o thũbiri kuma gũkũ Wangwashi athiĩ agĩre iria nĩgetha arugĩre ciana ciake ithiĩ cukuru kana onake anyue gacai. Makiaria mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio kambĩ-inĩ ya borithi ya kũhũrana na ũici wa mahiũ ĩrĩa ĩ itũũra-inĩ rĩa Wangwashi ward-inĩ ya Olmoran, atongoria nĩ matarĩirie bata wa kwaranĩria na kũgĩa na cikaro ta ici cia kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgitĩri, amu wĩkinaĩ ũkoretwo ũkĩongerereka oro mũthenya. Ũmũthĩ tuoka ground haha Wangwashi tondu bata mũnene uma kwa assess situation ground ũrĩa hana. Ithuĩ officers cia county government na national government twĩna makinya marĩa twarĩkanĩra tũkuoya matũra maya na marĩa mararĩ na issues cia insecurity thĩna manĩ gũkorwo na ũgarũrũku. No ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ wa itũũra rĩa Wangwashi nĩ wonanĩtie kwaga kũiganĩra na mũcemanio ũcio, kuona matinagĩrĩtanio ona thengia gũkorwo nĩo makoretwo magĩtũngio ngero cia ũici wa mahiũ nĩ ekinaĩ methaĩte na mĩcinga. I think the issue right now is that a lot of the counties, our neighboring counties, they finished their grass. There's no grazing and they have too many animals. And so now they're pushing the animals into Laikipia, onto private land, expecting to find grass for their animals, and they're displacing people, killing people, all in the name of looking after their animals. But they're coming with illegal weapons, so they're coming armed, and they're forcing their way in rather than coming first politely. The government is fully committed to ensure that the requirements of our security officers who are operating in this general area are provided fully, so that within a span of time that we are going to agree on, we will not hear of bandits roaming in LNC, bandits roaming in these other ranches freely. Marenda thirikari ĩmahe mwĩhoko na kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, kuona nĩ magirĩkĩte kũigana. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.